Good morning, Kamau. Yes, good morning, Roshine ni kwega. Na ndi magati na kauru. Ni wega ogwe. Na gukiroka. Hatiri ndungi. Ni wega kuroka nigetha turute wira uyu. Kuria wira ri na kuruta na weekend yakwa ni irari njaga. Muthiri. Ni na weekend yakwa irari njaga piu. Mundu wa njururia kundu kuingire Kamau ala neti. Ni twatinda nake ndagitari Kamau weekend iyo. Na ndakiururaga kidogo no Kiambu County. Ni wega ogwe. Riu ri. Umuthiri mweri 15 ko ni menya wa Rufaji. Gatagati ka riri ka mwaka. Mweri wetandatu. Ndiko no irathie. Tutire akwe githurano by the way. Tutire haraihu. Tutire haraihu. To the elections. Very mwaka na mieri eri. Eri ni mwaka na mieri eri. Mwaka na mieri eri githie ntwakwa tukimenya atiri 14 months from now ntwakwa tukimenya no president. Mika mugwanja muhari wa ithano. Ifukuri ya Mika mugwanja muhari wa ithano. Twatumirwo ni mwarimu mugo ekurega Todo South. Ndukehoke mundu uria ungi. Ona kana wihoke murataguo. Wimenyagirire ukiuga undu. Ona angikorwo ni mutumia waku kana muthuri guo urera. Icokera. Mika mugwanja ha mwisho ni he kurehe kidogo. Mika mugwanja muhari wa ithano. Ndukehoke mundu uria ungi. Ona kana wihoke murataguo. Wimenyagirire ukiuga undu. Ona angikorwo ni mutumia waku kana muthuri guo urera. Ukemenyerera muno ni atia uroiga. Tondu gwicigo ngira mundu ithukie thayo iharagania maundu. Koguo twimenyerere uria turoiga. Mika mugwanja muhari wa ithano. Ndukehoke mundu uria ungi. Ona kana wihoke murataguo. Wimenyagirire ukiuga undu. Ona angikorwo ni mutumia waku kana muthuri guo urera. Mwathani arathime ciugo ciake na ritwa riake riturigocagwo mindi na mindi. Amen, amen, amen. Thank you muno mwarimu mugo kumaga Todo South niwe watutumira kiugo kia rucine. Ngai ni mwega hindi ciothe na hindi ciothe. Ngai ni mwega ithio ni gicenjagia. God is good all the time, and all the time God is good, and that is his nature. Wow. Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati. Mungu ni mwema. Wanaongeza ama mimi naongeza ama sisi tunaongeza. Tenda wema nenda zako. Mungu ameona ushatenda wema. One gutikire na urushine hatire ndogi. No tukimahe uhoro. Umuthe wina u. Umuthe gukorwo na Jane Kiruthi. Tondu tugukorwo tukirora maundu megie uhoro ugima mwega wa meciria makiria hari arume. Tondu ni mweri wa 6 uria tukorwo tukirora uhoro wa ugima mwega wa meciria wa arume. Awareness. Na nie tukorwo na governor wa county ya Murang'a kabisa Ndagitari Irungu Kang'ata ne ukanigetha twari uhoro wa uteti. Amu muthenya wa ira gatheti ya Daily Nation karatathi kabira ne mwikirete mbica anyitanire na atongoria a mwahwa Linda Mwananchi uria wahokete kuma kiama-ini kia ODM hindi ria marari na mucemanio wa muingi Kivulini Grounds Thika Kiambu. Ni wacio murona hau ya gatagati manyitanite moko na senator wa Vihiga ogwetwo Godfrey Ososi na governor wa Siaya ogwetwo James Orengo. Niguo Rugathitira kiuga Kang'ata joins Linda Mwananchi as opposition leaders condemn goons. Nitogora icio ntukurikiria wega biu no kira gekirirwo urituri ni uhoro wa ati kwina airetu eri kana andu eri manyititwo kia hinya kure mwena wa Juja na makaripota no borithi makerwo ati ara magire gukoma githuthuria uhoro ucio ri mewira murito muno menaguo wa kurora mirurungano ya Gen Z. Tondu ni kuretigirwo kana thirikari ina guoya ati Gen Z maya kururungana mweri uyu riho andu ha makorwo magiteithiriria airetu ayari manyitirwo ri thigari icio ikoretwo igethana na andu ara mareciririo ati gukorwo ni marabanga maandamano macio. Riu airetu acio no magietereire kihoto kiao. They were attacked 5 months apart in almost similar circumstances. Mieri 5 airetu eri makanyitwo kia hinya na njire hanaine na haria uyu anyiteirwo wa mbere ri noho wake ri anyiteirwo na ni mahurite report kuria borithi ya Theta Juja Kiambu no gutiri undu ureko na kuratika ati maabitha DCI ara magire gukoma githuthuria kisteo ri marathie marahangania na andu aria kurekwirwo matoko makihariria mirurungano ya Gen Z. Hau kianda naho turerwo abunge ni makwanjia gwicurania tondu rucio niguo makareherwo ndeto cia makinya maria thirikari eciria gutacukia nigetha yethe kana iyurie ihoro ria ciringi bilioni 120 thiini wa budget. Ni magotie kuongerera
kana nĩ gũkombwo cigũkombwo tondũ hena ihoro inene mũno rĩa ciringi bilioni 120 rĩu ambunge nĩ megũkorwo magĩcemania gũcira ũhoro ũcio wa finance bill nĩgetha makiuga nĩ makinya marĩkũ megũtacũkio nĩ gũkomba kana nĩ kuongerera a Kenya mũrigo wa igoti. Na nĩ ndona atongoria matiganĩte matongoretio nĩ mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro makiuga mũtikagerie ona hanini kuongerera igoti ya Kenya nĩ akinyu mũico nĩguo hatigerũke kĩngĩo gĩtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngiuma mũhuko wao. In fact ona Mũkenya arenda kwehererio maũndũ teno turengagwo ya mũico wa mweri itagwo pay Akenya maroria na rikona no yuke ta 20% ya haya thirikari ikero tiriri kinyihe muhuthirira wa mbeca makauga na ithuĩ tũrĩ akinyu mũico hatire hange tũngĩrenga no tũkuona ũrĩa gũthiĩ. Minister wa kĩgena akauga atiriri John Mbadi no akirengire andũ mĩcara civil servant marauga no nĩ akinyu mũico. Haya nitugeterere tuone na thukuru igicokereria irahingĩtwo nĩ ũndũ wa mĩgomo rĩ aciari nĩ megũkua mũrigo ũcio wa gũthondeka thukuru iracinirwo na indo iria ithũkangĩtio thukuru rĩ aciari mwĩyohotore nĩguo nĩ inyuĩ mũkũrĩha. Tũthiĩ ngathĩti-inĩ ya The Standard iratĩra ĩno ũthuthuria ĩkoretwo ĩgĩka ĩkoretwo ĩgĩka atĩ kumbe kũrĩ andũ makoretwo makiuma mabũrũri-inĩ ma nanja na makenderio ibandĩ citũ kuma mabũrũri ma Somali, Ethiopia na Uganda na mararĩha ngiri 15 mũndũ akaheo gĩbandĩ ciringi ngiri 15 ũtarĩ Mũkenya ũkagĩa na gĩbandĩ gĩa Kenya. Rĩu andũ arĩa mamorĩkĩtwo rĩ na ngahe mũndũ haha ũtara ũyũ na ta ya green rĩ agethio taini uyu athio taini one arutungite hindi yo ri ari kuria kwa andu megwito immigration etagwo Julius Bitok niwe mwiroreri ronire eherio gwa githomo aratoro kwa ugendi na nyamu no ku hindi ri PS kuria kwa immigration kana gwa thamari ni kuratuika ni umwe wa aria magitumire kukigena na andu acio maraheo ibandi nginya matakinyanirie mundu ngi uramurikwo muno mundu etwo Evelyn Chelugut uyu ni director wa immigration na of course Berry Kipsang niwe thaici ari gwa githomo tene yari gwa githomo magicenjania no uyu magicenjania na Bitok riu Kipsang Berry Kipsang thaici niwe mwandiki mukaru kuria gwa thama haya andu acio matikire rungu rwa Kipchumba Murkomen uria niwe minister wa maundu megi horo wa thirikari ya thini riu andu aya mariana Kipchumba Murkomen Julius Bitok Berry Kipsang na Evelyn Cheluget Cheluget nĩ megũtindĩkwo mũno na ciũria tondũ nĩo mabatiĩ gũkorwo makĩgitĩra kĩbandĩ gĩa bũrũri. Kĩbandĩ nĩ gĩa bata mũno rĩu kĩũria kĩrĩa ngathĩti ĩno ĩroria rĩ who is behind the scheme no cio raka kĩũndũ gĩkĩ nĩ ũratongoria kana gĩoko nĩ kĩao nĩ wĩna gĩoko who benefits no kagunĩka and what does it mean for national security and the 2027 election maundu marahutia uhoro wa ugitiri wa bũrũri na njĩra hana atia na gĩthurano kĩnene gĩũkĩte macio na mangĩ maingĩ mwĩroreri nĩ tũkorwo tũgĩkwĩra ihinda rĩa kinya rĩa kũmuramura magathĩti no ndaigua maguta nĩ maragũire nditherũ nĩ ragũire na ciringi 10 no Akenya maraiga nĩ tũnini mũno tondũ marauga atĩrĩrĩ yatua kũgwa rĩ igwaga yatua kuongererwo na mbeca nyingĩ na yatua kũgwekagwo na tũnini no kĩrĩa kĩrangenia ndĩraigua atĩrĩrĩ na kama wici nĩ ndeto ndĩrona ta ciĩkĩrĩtwo mũkonde America nĩ ĩraiguanire na Iran na nĩgũ kweherio meri na kĩrĩa matharaita citagwo tenya nyamũ icio naval ships citagwo tire cia matharaita meri cia bara nĩ kweherio harĩa Hormuz magekĩranĩra kĩrora mũthenya wa Friday kũrĩa Geneva Switzerland. Ũranjirie nĩ bũrũri ũrĩkũ ũratuĩkire mediator nĩ Pakistan na Qatar acio nĩo maruta wĩra ũcio mũno Pakistan Qatar na Turkey rĩ bũrũri ũcio ũkoragwo wĩ tofauti tondũ ũkoragwo pati ĩmwe ya Europe newe ĩngĩ Asia nĩguo actually no kona ĩkorwo capital city igĩrĩ Ankara na Istanbul no rĩu kĩrĩa kĩangenia rĩ maguta rĩu nĩ mekwanjia gũgĩũka rĩu gũtirĩ mũndũ kwĩgwatia thogora wa maguta atĩ nĩ mbara yako ya Hormuz rĩu koguo inyuĩ andũ a matatũ mũrongereire thogora rĩ kwahota gũka ũndũ mũkorwo mũkĩũgũithia tondũ Akenya nĩ njũĩ megũkorwo marorete mamũrĩkĩte mũno nĩguo Akenya acio nĩ matwĩre marona maundu maikaire atia mundu angenda kwaranĩria na ithuĩ egũtwarĩria kwĩtũka namba ya SMS nĩ 22488 na no athi harĩa YouTube channel itu ya Inooro TV tu hau live nigetha twandĩkire ndũmĩrĩri yake nĩ akĩgeithĩka harĩa hothe Mũkenya ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri ona nja ya bũrũri karibu sana tabarĩra-inĩ ya Inooro rũcinĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Kamau wa Kameme na niĩ njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji ndĩracokeria na mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ.
Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Reke ngũthomere mohoro maitũ o tũrĩa maharĩrĩirio nĩ andĩkĩtwo mohoro kuma metha ya mohoro ya Inooro TV njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji. Kũrũmĩrĩra tharĩkĩra ya ahũranĩri a ihoto cia ũmũndũ kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral gũkũ mũciĩ wa Nairobi mũthenya wa Juma, atongoria matiganĩte nĩ morĩtie athagania a ndeto ĩno maikio ngono kwaga ũguo mũnene wa borithi atige wĩra. Mwena wake nake minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen akiuga atĩ nyanake icio irahũthĩrwo nĩ ateti na thirikari nĩ irethana nao. Mũndũ ũyũ twĩkua wa Mboci nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩna riboti ĩno makĩria. Ciũria cia tharĩkĩra ya ateteri ya ihoto cia ũmũndũ kanitha-inĩ wa ACK All Saints Cathedral gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ itumũrĩte ciũria ciĩgiĩ ũgitĩri wa bũrũri, kũrĩa mũthikabu mũnene wa kanitha wa ACK Jackson Ole Sapit orĩtie ikinya gũtacũkĩrio athagania a ndeto ĩno kwaga ũguo mũnene wa borithi Douglas Kanja atige wĩra kuona wĩra nĩ ũmũremete. So we want to condemn that culture of whoever feels threatened by people conversing and Kenyans talking. It's not acceptable in our nation, which is a democracy. We want to make sure that we preserve, and we call upon all Kenyans to make sure that we preserve our individual rights as enshrined in the Constitution, as also described in the human rights. Oho Sapit akimenereria ndeto ĩno kũrĩa augĩte nyũmba ya ihoero ĩbatiĩ kũheo gĩtĩo, kũmithia ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere ya gũtharĩkĩra a Kenya, ũndũ ũrĩa ũtuĩkĩte kĩriga maitho-inĩ ma aingĩ. It is so unfortunate that goons can be sent to a sanctuary, a place of worship. And as I said in the church, the cathedral is about worship. It is about reflection, a place of learning, a place of interaction, and a place of building hope. Ihinda-inĩ rĩu, komishoni ya ũrũmwe na ũiguano gũkũ bũrũri-inĩ NCIC ĩkĩorota mũtugo wa gũthoga thayũ na gũkiria arĩa mararegana na maũndũ ngũrani, ikiuga Mũkenya wothe ena wĩyathi wa kwĩyaria ũrĩa angĩenda atekũguoyohio. Tukakubali kama commission mambo kama hayo yafanyike, kwa sababu kazi yetu ni kuhubiri amani na kuleta taifa pamoja. Tunataka utangamano. Morĩti ya Kenya kũregana na ciĩko ta ici cia ũmaramari na gũthondeka rĩera rĩega rĩa a Kenya gũikara bũrũri-inĩ. Kenya hii yetu inahitaji kila mtu, kila kiongozi, kila mmoja ahusike kwa mambo ya kuleta amani, kuhubiri amani, kuleta utangamano katika community zetu, nchi yetu. Kila mmoja ashughulike. Gũkĩrĩ ũguo, minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen akĩaria kanitha-inĩ wa AIC Plainsview mũciĩ wa Nairobi agĩũkĩrĩra mũtugo ũyũ kũrĩa augĩte mũndũ ũmwe nĩ aikĩtio ngono na nĩ arateithĩrĩria maabitha a borithi na ũthuthuria. They were captured in a CCTV camera. The DCI is already analyzing that CCTV camera. A number of them, one of them was arrested immediately and a number are being arrested. We will take those people to court and they will be held to account. Oho agĩũkĩrĩra ateti arĩa augĩte nĩo maratabania maũndũ maya na njĩra cia hitho nĩguo kũmenithia thirikari. And I want to promise the nation that with the Nairobi Metropolitan Police and with the efforts we have put in place to fight these gangs, we are going to succeed. We have already succeeded in a number of towns, including Nakuru, including Kitale, which was becoming a very difficult town. This Nairobi, with the Nairobi Metropolitan Police, and with the strength of police officers who are going to graduate in October, which actually September, about 10,000 police officers that we recruited recently. That strength will enable us to do a better job and to make our cities a safer place to live in. Eranire thirikari nĩ ĩreka o ũrĩa ĩngĩhota nĩguo kũhukia ciĩko ici kaimana. Thutha wa a Kenya gũkĩrĩra nyanake iria irahũthĩrwo gũthoga thayũ gũkũ Nairobi na matũũra-inĩ marigicĩirie, thirikari nĩ yeyumĩrĩtie na kuga nĩ ĩgathĩkĩte mĩtaratara ya gũtigĩrĩra nĩ yahukia mĩtugo ĩno ya nyanake gũtharĩkĩra a Kenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV de South B mũciĩ wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ ikua wa Mboci.
Nwega muno ikua wa Boshi ni ndo riboti iyo yaku uteti wa kuhuthira ikundi cia nyanake na imaramari guthararia micemanio ya uteti uthite na mbere na gukirirwo na gwakiriria ikundi cia nyanake riu igetharikira ginyagia biacara ciene na kuingira ginyagia makanitha-ini maya marahanika riri thirikari ikoretwo ikiruta mikana ya kunina ikundi ici cia imaramari no gutire makinya mari na kuria mari makinyukitio guoya uria riu muingi ukire naguo ni uria hi kambeni cia githurano twerekeire igakorwo ihana riri githurano giki kirakuhiriria o gwakia no horo turaheo ni mwariki twa mohoro gwitwo Muriuki wa Muchoki. Riri githurano giatigia mwaka umwe na mieri iri gitabanio mutugo wa uhuthiri wa nyanake micemanio-ini ya uteti ni uthiite na mbere na gwakiriria o gwakia undu uria utwikite ugwati kuri ugitiri wa muingi hamwe na biacara ciao ni mutugo wakiriirie ona thirikari ikiheanaga mikana ya kuhukia mutugo ucio. Thutha wa mururungano wa Gen Z wa mwaka wa 2024 ikundi cia guthararia micemanio ya uteti na nginya biacara ni cianjitie kwiyumiria. Mwaka wa 2025 mweri wa gatandatu riria kwari na mururungano wa gutetia gikuo kia Albert Ojwang uria wakwiriire rumande ceceni-ini ya Central, imaramari ni ciatharĩkĩire ehetukiri kaunti-ini ya Nairobi gutari na kihariro na kwa ihinda rimwe imaramari icio ikioneka igitwarana na maabitha a borithi. Nigwacokire kugia na mwikuaniro gatagati ka atongoria kaunti-ini ya Nairobi thutha wa nyanake imwe kugweta ritwa ria Sakaja ikihamurithia muingi. Sakaja! Tumelinda jiji! Hindi ya wiyandikithia wa iki ya kura kaunti-ini ya Trans Nzoia mwena wa Kitale mweri wa kana mwaka uyu nyanake imaramari ni ciatharĩkĩire mĩhang'o ĩyo na ikigiria andu ethĩ kuona kihoto kiao gĩa kwiyandikithia ta aikia a kura. Challenge because pia the same youths tunataka wakuja wachukue kura wanatumika. Mweri o wa kana mwaka uyu imaramari ni ciaingĩrire mukawa-ini uria senator wa Vihiga Godfrey Osoti ari na ikimutharĩkĩra undu akomire thibitari. Nigicanjamagia tuthurire marakara guothe bururi-ini na thutha ucio ekwirwo atatu nio makinyire igoti-ini ona gutuika Osoti atharĩkĩirwo ni gikundi kia nyanake nyingĩ. Mweri oro ucio wa kana nyanake imaramari ni ciatharĩkĩire mucemanio wa kiama kia DCP uria wathiaga na mbere gicigo-ini kia ubunge gia Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu. Uhoro wa kumakania ni ati ona thutha wa borithi gukinya na guthararia mucemanio ucio na ndogo ya guita maithori, imaramari icio ciacokire gutharĩkĩra ahuthiri a barabara ya Southern Bypass na guthukangia ngari na mirigo ya thii. Tairi moja ni 40,000 moja. Mimi nimetobolewa zaidi ya tairi 8. Sasa hiyo gharama yote sijui itaenda kwa nani. Imaramari makiri igana rimwe ni ciatharĩkĩire mukawa wa Dari Business Park mweri wa kana mwaka uyu uria gwetanagio na muteti na mwonjoria Raphael Tuju kaunti-ini ya Nairobi. Imaramari icio ciatharĩkĩire mukawa ucio riri kwari na cira igoti-ini iguru ria ngucanio ya mukawa ucio. Nigiko ona kio gĩa kũmithirio na njĩra nene gukiriga kuri imaramari icio ciumĩte no ria wacitumĩte. Ica ikuhĩ rĩrĩa kũrarĩ na mũgomo wa gũtetia thogora wa igũrũ wa maguta barabara-ini ya Thika Road, imaramari ni ciumũrũrũkire na kũiya na kũhamũrithia ahũthĩri arĩa angĩ a barabara na kũngĩ igĩcina ngari na nginya gwĩtia marĩhi nĩguo arĩa marahũthĩra ngari mahĩtũke. Gatũrũ ka mũtugo ũyũ nĩ imaramari iria iratharĩkĩire mũcemanio kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral kaunti-inĩ ya Nairobi gũkiriga ũrĩa rĩu igĩtie ũrume ũndũ iraingĩra nginya kanitha. Ateti na kanitha ni makoretwo magĩkũmithia mũtugo ũyũ no ũrathiĩ na mbere. We want to ask our political leaders, whether elected or appointed, serving in government or outside of government, to recognize that responsible citizenship requires conformity to the laws of Kenya. Maya mothe makihanika thirikari ikoretwo ikiruta mikana miruru no gukinya riu gutire makinya mari na nyama makinyukitio kuhukia mutugo ucio. Maneno ya kuongea imekwisha. I have told the Inspector General of Police to send a special team wakuje hapa Kitale wafagie hiyo gangs ambayo imeumiza watu hapa Trans Nzoia. Uhauku ugitiri waya gwakiriria ona makiria riri twerekeire githurano kinene riria ikundi cia nyanake cieyumbaga thutha wa ateti cietereire kuheo wira. Riu kiuria kinene ni kuria muingi ukurora angikorwo thirikari yagite kana ikaremwo ni kuugitira toria gatiba yathanite. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Muriuki wa Muchoki.
na kama muri kiwa mushoki ni ndo ripoti iyo yako na nigore tabatikiriro hani tugicokerera nigo kumenyithia ati atongoria moha mung'ethaniro marameneria thirikari ni ndo akuhuthira mahinya mayo na njira tagirire ya kumagiriria gutwarithia mihango yao ya na mbere ya kwaraniria na muingi icio tugucokerera na cio reke tabatikirie marero ni mohoro maitu na njira nguhi ma Inoro rucini. Mwiroreri goko ni kwa Fahari Homes na twina tata wa ndusura kai we goko Bakabrinyo de goko no reke nyambe nyendie mugunda uyu ni sawa Bakabrinyo kaire tugathaka ndutige gutindo haho kinogithia tutithio nyonie broti icio itigareteranio na nyonjigirire ciothe na nie ni oi kuigirira goko Fahari ni njigagirira eni gutire mundu tarenda gwaka goko Jujafa tarora uyu no uyu ni maneiba nangi no maroka na riu we ni wocereirwo goko ni Jujafa o ndagika 15 tu kuma haria Juja stage mathukuru mai thitima na mathibitari ciegoko na thogora ni kuma 489 nayo site visit woka ukoria ciuria ugacokerio kionaga tuhure thimu namba 0704 000 111 kana tucereka Max Neighbors Building 3rd floor office number T7. Atumia nio ituge itemi riao ritingihuthirio makoragwo mekirete ngufia nyingi no matuike ukiria giothe manenda gutuika guku Kenya na thĩ yothe kuma migunda-ini nginyagia biacara-ini gaka ndirendio 150 haria hothe moko mao mahutia hatari nganja matigaga ruri rwa gutura mehotanĩire ngathĩ-inĩ nyingĩ makirumirira nginyo cia aria maturire gacira mbere yao nyitanagira na Gathoni wa Njehia o muthenya wa mwambĩrĩrio mohoro-inĩ ma Inoro ta 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Itugi. Goro karime gakirite kari muhu wambe ukorwo wina kioneki kiu ukione wega very clear in your mind ni uwi kuria toneti tutu na turatathi tutu tumaga metire irahuthika muno bururi uyu na andu gwikira tomatunda na nikio ro muthenya turoka ha gwitungumania iganda-ini maofisi-ini ona ningi thiini wa sekta ya Juakari sabuni nzuri kama yale iko kwa soko tuthondekete kindu quality ri ithuĩ ngĩtukenia tukihe mũrĩmi ona kene gucokia ngatho tondu kuno kiria gwethaga na tondu tari erago ni muigire ni turoke tukageria ringi ithuĩ twambĩrĩirie tũrĩ arĩmi ke njuge ũguo in general kinyitanĩra naniĩ Ng'ang'a wa Njoroge Investor 001 tabarĩra nĩ wonjoria na ũthundũri. Ni wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ atongoria a mwaho wa mũng'ethanĩro ni mamenereirie thirikari ni undu wa kuhuthira mahinya mayo na njira itagirire ya kumagirĩrĩria gutwarithia mĩhang'o yao ya kwaranĩria na gutwarithia mĩhang'o yao na mbere ya kwaranĩria na mũingĩ makiaria hĩndĩ ya icera rĩao kaunti-inĩ ya Bungoma atongoria maugĩte atĩ mwathanĩre wa President William Ruto werekeirie bũrũri irima-inĩ na nĩkĩo matuĩte itua rĩa kũnyitana nĩguo makakũra bũrũri ũyũ gĩthurano-inĩ gĩũkĩte kĩa mwaka wa 2027 tondũ tũramenyithio nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Wangũi wa Mwangi. Thiko ya gatatu ya icera rĩa mũng'ethanĩro gĩtaro-inĩ kĩa rũgũrũ rwa bũrũri mambĩrĩirie mũthenya wao kanitha-inĩ wa Catholic wa St Mary's Kibabii gĩcigo-inĩ gĩa Kanduyi kaunti-inĩ ya Bungoma kũrĩa makũmithĩtie gĩko gĩa thirikari kũhũthĩra maabitha a ũgitĩri gũthararia gĩathĩ kĩao na mũingĩ wa kaunti ya Kakamega. Huyu gavana wa Kakamega Baraza amepanga goons pale Matungu Harambee. Wameangaisha wananchi for more than 1 hour. Alafu wa mama wamepiga hiyo goons na mama ya huko ni kali sana huko Kakamega. Sasa ninawaomba viongozi wetu wa usalama na wale wengine mujifikirie na mufikirie familia zenu. Haya mambo mnaambiwa kufanya, kuvunja sheria, kudhulumu wananchi, kusumbua wananchi, haya ni mambo ambayo yatakuletea laana. Merekeirie marũrũ mao kũrĩ minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen makiuga rungu rwa ũrũgamĩrĩri wake thirikari yerekereirie mũtugo wa nyanake na imaramari gũtharĩkĩra andũ hatarĩ na ikinya rĩroywo. Juzi wakaweka tear gas kanisa huko Nyeri la Anglican Church. Juzi kwa Anglican Church again All Saints Cathedral wameweka magun mahali watu walikuwa wanaulizana hii bajeti itakueje, wakaleta magun.
gutororokia kwa mitugo ta ino ya wagi wa ugitiri ni undu atongoria ya maugite uronania dariri cia wathani uremetwo ni wira uria mahetwo ni muingi makiuga nikio merutire gugakura bururi uyu githurano-ini kia mwaka wa 2027. Mimi naamini tunataka rais ambaye from the first day hata peana amnesty to corruption, leading from the front. Kama Rais Ruto amefanya makosa, anapewa 60 days kuregesha mali yote ambayo amechukua ama akamatwe. That kind of leadership. Mafuta yameongezwa juzi na shilingi karibu 40. Imeenda over 200 and was it 30 something, almost 240. Leo tuambiwa eti serikali hii na Mheshimiwa Ruto wako hapa Western ati wamepunguza na cent 22, sio hata shilingi kwa petroli. Walipandisha na almost 40 shillings, ati wanapunguza tu only 10 shillings kwa diesel. Thutha ucio matafanĩtie mĩcemanio ya mũingĩ barabara-inĩ makiambĩrĩria na Chwere gĩcigo-inĩ gĩa Kabuchai kuria morĩtie mũingĩ wa gũkũ kwaga gwĩtĩkĩra kũhenererio na ciranĩro itarahinga. Uchaguzi ujao si wa kawaida, ni wa vijana kujikomboa, vijana tunataka nchi yetu. Yale maneno tuliona jana pale, watoto wa shule kwa school bus wanapiwa mawe. Sijaona kitu ya aibu kama hiyo maisha yangu. Watu 50 kutoka kwa kila ward wakapelekwa pale Masinde Muliro University jana. Wanapewa pesa ati wakuja wauze mambo ya Kasongo. Sisi tunaongea na watu mpaka usiku na watu ulizi pesa. Kuna mtu amepewa pesa kuja hapa? Kuna mtu amepewa pesa? Mkutano ya Kasongo kuenda ni 2,000. Sasa ametoroka hapa, ameona kumekuwa joto. Kungi kuria mahungurite ni Tongaren oguko Bungoma o hamwe na Kiminini na Kitare kaunti-ini ya Trans Nzoia. Gerifotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Nega muno Wangui wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku ĩrĩa yatiriha mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Ũkwamũkĩra mohoro mangĩ na njĩra ta ĩyo nguhĩ wona cihanda thaa 5 hĩndĩ ĩkoragwo rĩ hĩndĩ ya tabarĩra ya uga waku. Ino rero rĩrĩa ĩtagwo Inooro Rũcinĩ harĩa hothe ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Karibu sana na ninyi mũtũmaga tabarĩra na ĩkorwo ĩ ũguo. Na he mũndũ anjĩra atĩ ekwĩroragĩra mũbira wa Tunisia ona Inooro Toronto, andĩkĩte harĩa YouTube atĩ ekũrĩa mũciĩ wa Toronto nĩ kũrĩa Canada. Anjĩra ekwĩroragĩra mũbira wa Tunisia aririkana ngathĩti o rĩmwe ihenya na tukakimwira karibu sana wewe kule mwena wa Toronto. Rekereka niguo na message yaku tondu ndaigua na yangenia ukajira ni mwirораgira nginya mwenja wa bururi nyothe muraturira mwenja wa bururi. Karibuni sana karibuni kethi hale YouTube nigetha ngehutia andu maigana ona. Mundu gwitwo Danson Kinyua gaithika muno, Muruto Margaret Kariuki, Samson Muhia gaithika muno, mundu gwitwo Jane Karaja, Mary Waithira gaithika muno, Dan Wado na Esther Gathigia gaithika muno. Nĩ mareke ikirehaga advance rĩrĩa wanjia gũthoma na rĩrĩa ngũikarĩte guo ndĩngĩrehe haya mũndũ ngĩkanjĩra etagwo Ciko Mwenerari gaithĩka mũno, kama wa maspika gaithĩkĩra oro hau na mũndũ gwĩtwo Jathiman, mũndũ gwĩtwo Njuguna wa Mũthiru gaithĩka mũno na mũndũ gwĩtwo Abi Damaris ekũndũ gwĩtagwo Maĩ Mahiũ kũndũ gwĩtagwo Kamucĩra mũndũ ngĩkanjĩra etagwo Jane Karanja na araiga agaithĩrio mamu etagwo Mwarimũ Tabitha Wanjikũ kuma Kĩmũnyũ Gatũndũ South. Geithikai inyuothe mwarĩkĩte harĩa kũgerera YouTube channel itũ ya Inooro TV. Naftali Karimi gaithĩka mũno na ũgeithia David salimika sana. Mũndũ gwĩtwo Major Samuel wa Ng'ombe gaithĩka mũno ikũrĩa Gatumbĩro Tetũ Nyĩrĩ. Mũndũ gwĩtwo Wanyaki wa Ratiri gaithĩka mũno na mũndũ haha aranjĩra etagwo Mwarimũ Jagon nĩ anjĩra nĩaroragĩra mũbira wa ira gatagatĩ ka Germany magĩthaka na Curaçao na aranjĩra Curaçao nĩ irathakaga mũbira wega mũno na nĩ Curaçao ĩkoragwo na andũ matakinyĩte 100,000 rĩu nyone aiko bũrũri witũ na andũ milioni 66 milioni 50 kĩndũ kana hakuhĩ 60 rĩ twĩkona na mabũrũri maigana ma Curaçao na ũrakĩnja nĩ maragĩthakire wega makĩtikinyĩte 150 biũ nĩ igana rĩ kĩndũ. Haya mũndũ ngĩgacoka kanjĩra ta Charles wa Sabasaba gaithĩka mũno nĩ wakena nĩ gũkorwo twĩ mĩtambo-inĩ na Kamau he hĩndĩ tũrarĩ hana tũkĩaria kũndũ kũrĩa gũtarĩ thitima. Mũndũ gwĩtwo Wachira Paul ũyũ nake koragwo ofici-inĩ ya Wachira Alex wa kũrĩa gwa thitima
mathiete umuthi tarua njira mekure umuthi mathi kuria twanegerire tikandara gutire thitima umuthi meguthie kou na uhoro cio kiri mwega ati ni meguthie gwikira maratanya gwikira thitima micii 500 mwena wa kandara riu kwanyira kuo ni gugukwo ni twarikanirio gatwira haria hothe hatarathiwega nigetha uhoro ugekwo atia muhoro uyu karutwo ta riu ni ngumatuma kangema ndirero ni wandura thitima ni ciathie gutire na thitima marorerwo thitima ni kindu gia bata muno njetikirite na guikiria mwaro ri hene pole kuri riri muthuri murata kwa gwitwo Peter Waweru Wagico ri ni shambiki witu muno wa Inoro rucini kwa ni kuria marigerio handu etwo kirati na ni matigitwo ni baba o mukuru ri etagwo Stephen Kahugu wa Kinyanjui uyu ari riri rimwe chairman wa Kanu Kiambu district Stephen Kahugu Kinyanjui ni arakihurukire na hindi ya magogori ari tari yo guga chairman wa CDF ndi gutiakire CDF nona maundu megi horo wa thi wa nambere ne watongoragia magaki muhuruke muthenya wa Wednesday ku mwena ucio wao kana ku mwena ucio kohoria Kamuthai hakwina Kamuthai girls turi hau ha ndumiriri cia pole ri rekenjire Alex wa Inoro Nyahururu pole sana Alex wa Inoro kuria Nyahururu ni ngumumenya ndamumenyire Alex pole sana naratigirwo ni mamu wao Lucia Muthoni wa Mwangi Lucia Muthoni wa Mwangi ni arahurukire ni akuria Nyahururu pole ni sana Alex na tukinyitanira maundu-ini maingi nundu wa gwitigwo ni your mom Lucia Muthoni wa Mwangi na Alex ni mundu mwega muno ni wa fata muno wa kuria Nyahururu ndero nguria atiriri ni Kangema we exactly rekejirwo ni wandu twire ihau hanyu Kangema Milko wa boy wa Vmax ndari na uru ni atugeithia na wakana kiumia giki ni agoka ni tondu wa ukecira horo wa gwithia kuria China karibu sana muthuri gwitwo Gabriel Thombe ndari na uru rucine arauga kuria Ndaragwa ri ni mokira na thayu na ni agitugeithia niguo ucio ngeguona guku waka waru ni mundu gwitwo Ken wa Muthithi Ken wa Muthithi aroiga ona kuria Kirimiga Kirimiga ni mathioya ni mathioya timu iyo ya horo wa thitima ikinye itura riu nigetha ndo cio mathio magie na thitima timu iyo ya PS ri irandika handu na karamu mathie ku guothe wajira Kirimiga na wacoka wajira Kangema ha mati titiritwo ndaugete ni hani akunjira Suzi wa favorite magazine ndari na oru no waraciandika no warandika mohoro kuria magazine ine yake wa Muthoni wa Ujikirere aroga good morning na agakigo ni endete Inoro TV niguo ngukinyia hau wa ng'ondu njira ngugeithie muno chageitheka muno arerorera nigo turera kuria kundu gitagwo Atlanta Georgia ndageitheka muno ngeithi icio cia kuma ri Ruraya kungihota katurikie magatheti maya gatene nigetha governor wa Murang'a Dr. Irungu Kang'ata akona ihinda ria gucokia ciuria nyingi muno ndirona cigioka haha kuma kuri andu akwa o Murang'a hau hatiri undu ngireke tokambe tugikirie mwiroreri njirero the turamukira na turacokereria na gatheti na tugucokereria na gatheti ya Daily Nation rumwe na gatheti ya The Standard. Good morning. $30,000. Wacha ni withdraw nilipe. Refa amesimamisha. Amesema kuwithdraw na kulipa ni foul kubwa. Salah Ale, goalkeeper yuko tayari. Amweka defender chini. Inaenda kuwa mbaya zaidi hapa. Wameweka mstari. Refa amepuliza. Imetumwa. Imepita wall. Imeingia. Inakuwa goal! Madene. Tumaye from bank na pesa link. Shera Ridge Cabin Resort ya Superior Hotels Kenya ni mukao wa idhaa rimwe tu kuma Nairobi na wakitwo irima-ini cia miguda ya macani ya Limuru. Ni kundu kwega gwa gutafaniria conference, team building, mohiki na ni kundu gwa guceria family na kundu guthondeke wega kwa micemanio. Gwa gukoma ni gutheru na guthaka. Kenerera gwithambira swimming pool ciina mai mahiu, gutwarithia baithikiri mutito-ini, kwirorera uthaka wa miguda ya macani, boat paddling na maundu mangi maingi. Ridge Cabin Resort, where business meets nature, hospitality is redefined.
ũngĩenda rũtuĩke rũgambi thĩinĩ wa thimũ yaku hihinya *812 *790# na ndũkariganĩrwo Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. kama jitekere kugeithia na guoko tondu ici ciakwa icio ndakugeithia na guoko ni undu wa riri ni undu wa atumia aria makoragwo thoko kuria Githunguri town atumia cio makoragwo na njoni maratwirorera inyuothe tondu mwanjirire icio kinyie na guoko Njoroge no thi ugeithie Kamau no mwire wira uria muraruta ni mwega thengio na ngicoka ngirwa atiriri wakinyira reko muramura ngatheti ri ni oro munene ni oro munene angine mekugeria no uhoro ndeto iha ndeto iri haha enda mukira ngeithi icio tu egai ya kuma Githunguri ndwega muno ndigata kumaririkana othe no kwina maundu manjirire na ninguma articulate at the right time ni undu wa mathara ketu ngatheti ni wega muno ona ni wa mukira ngeithi kuma kuria Kirinyaga twari kuo muthenya wa Saturday igongona ria miaka 50 ya Olin Sacco na